kabisa. Rũgano rũheanagwo mũno rwa Naomi na mũthuri wake. Yes. Na ciana ciake. Rũrĩa mathire kuonera bũrũri wa Moabi. Bũrũri wa Moabi ngũraga warĩ mũrume. Na nĩ tondũ ciana iria cikaraga kũu rĩ. Nĩ ciarĩire kũbiũ. Marĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno Sodom na Gomora yeka wone ũrĩa maũndũ maumanaga thutha. Hĩndĩ ĩno Sodom na Gomora Ngai arekia mwaki rĩ. Hĩndĩ ĩno Ngai arekia mwaki. Ithiro ũkĩririkana Ibrahimu ndacakaire itũra rĩu mũno makĩria. Nginya gwĩkinya handũ rĩrĩa gwatũmirwo araika. Rĩrĩa araika matũmĩtwo gwĩka atĩa? Nĩ makerera Loti na famĩlĩ yake meke atĩa? Methare. Na mũtumia ũcio akĩrwo nake ndakehũgũre. Nĩ tondũ wambwire gũkorwo kũndũ kũu. No ndehũgũrire. Ithiro kuona mũtumia ũcio. Nehũgũra nake Ngai maũndũ make tondũ matikĩũragĩra rĩ. Mwĩraga aconirwo nĩkĩ? Nĩ thuraita. Endi. Wageta gacumbe. Endi gacumbe, nĩ gacumbe. Gathigiriri keho. Nĩtaga thuraita. Endi gathigiriri keho gacũra na gũkũ thutha ũkaigua kena gacumbe. Kaune kwa kegunire mũtumia ũcio. Gacumbe kau. Yes. Anyita. Nĩtuo tũrandũcama gacumbe. Nĩtuo gatũranda gũkũ thutha gacama gacumbe nĩ ũndũ wa kũrĩa cumbe ũrĩa atuĩkire ihiga. Rĩa cumbe. Mũtumia wa Loti. Nĩ agĩtuĩka ihiga rĩa Soroti. Nĩ ndũkuona. Yes. Rĩu thutha ũcio rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Loti rĩ. Na airĩtu ake erĩ rĩ. Marĩkia gwĩthara rĩ. Macokire tondũ ngwĩcia nĩ canga makuĩte magĩthiĩ makĩheithe canga. Wanyita. Magĩcoka magĩkora mekire nake. Na magĩciara. Na githĩ matiaciaranaithe. Nake Ngai nĩ githĩ ndakĩrakara. Githĩ ndwamenya rĩu maciara ciana nume. Rĩu gũkũ morĩire kana bũrũri ũyũ maikaraga rĩ. Na gũkũ maciaranĩire ciana ici cikĩingĩha mũno rĩ. Kũu nĩkuo gwetagwo Moabi. Na andũ acio metagwo Moabites. Kana Amoabi. Wanyita. Na gũkũ nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Naomi na mũthuri wake na ciana ciake morĩire Bethlehemu Juda kwaga gĩa kũrĩa. Wanyita. Kũu nĩkuo morĩire. Rĩu rĩ maũndũ mangĩ makiumanaga thutha. Tondũ wakĩigua gũkũ macokire Naomi acokire wika tondũ mũrũme nĩ akuire. Ciana ciake igĩrĩ igĩkua, ihĩĩ ciake igĩrĩ igĩkua. Kairĩtu karĩa acokire nako no karĩa getagwo Ruthu. Na kau nĩ karĩa kaugire atĩrĩrĩ atĩ andũ anyu megũtuĩka andũ aitũ. Na Ngai yaku rĩ ĩtuĩke Ngai yakwa. Na kwanyu gũgũtuĩka gwitũ. Wanyita. Oprah tũtimenyaga nake kũrĩa gĩcokire akĩgĩa. Gĩkanetagwo Oprah kanetagwo Oprah nĩ Oprah Winfrey. No cietagwo Ofra. Ngwĩciria kũu nĩkuo yacokire agĩka atĩ. Wanyita. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ maimanaga thutha. Gwĩ kĩũndũ by the way ũngĩka gĩtũre kĩrumithagia andũ. Biũ na andũ makaga nginya umithio na makagaga na makarĩa thĩna mũno nĩ ũndũ waku. Tondũ ta rĩu rĩ tareke ngwĩre kaũndũ. Kamwe Ngai athũire mũno na andũ matimenyaga ona kĩrĩa gĩtũmaga ona kĩrĩa wĩnyitĩire rĩngĩ na rĩngĩ wagĩtigĩra ciana ciaku andũ makaugaga atĩrĩ atĩ ũtonga ũcio nĩ ũĩ mwene. Gũtirĩ ũtonga ũĩ mwene kata. Nĩwanyita. Ũtonga ũheanagwo nĩ Ngai na Ngai no gũtuĩka custodian wa maũndũ macio. Koguo ndũngĩnjĩra atĩ ũtonga nĩ ũĩ mwene rĩrĩa wakua na indo ciaku nĩ ciambĩrĩria kũharagana. Nĩ kũrĩ kaũndũ kamwe tu na ndĩrenda gũkagweta haha tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kũ mũndũ njĩrire atĩrĩrĩ hota ngĩarĩria ng'ania andihe mbeca ciakwa aikarĩte nacio mĩaka 2 na nuthu 2.5 years. Wanyita. Na nĩ wĩra ndekire atĩa? Ndamũrutĩire. Katatareke ngũteithie ngwĩre Ngai nĩ akoragwo very keen na concerned gwakinya nĩ wages na mĩcara ĩrĩa ũrĩhaga mũndũ. Kĩrĩko kĩrĩa mũrĩkanire na mũndũ atĩ wanjĩkĩra ũũ na niĩ nĩ ngũgwĩkĩra kana nĩ ngũkũnengera kĩna. Ngai akoragwo hau rũgiri-inĩ athikĩrĩirie aigue mwarĩkanĩra mbeca cigana. Tondũ nake gũthiĩ gwĩtungumania na thakame yake agetungumania na ũigũ wake wa nyama na meciria make nĩgetha kĩrĩa gĩkumĩra maumĩrĩra marĩa mekumĩrĩra hau rĩ matuĩke kĩguni kũrĩ we nawe ũmũnengere kĩrĩa gĩgĩake. No kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ aitũ ũguo tiguo mareka. They are not doing that by the way. Ũguo tiguo mareka. Ũrehũrithania ũkamunyĩra mũndũ ithukĩ ũgakĩra mũndũ nyũmba ũkahũrĩra mũndũ plaster ũkamomorera mũndũ handũ ũkamũrutĩra thumu wa gĩcegũ ũkamwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria. No ũgacoka ũgakora atĩ mũndũ ũcio gwakinya nĩ hĩndĩ ya irĩhi ndekwenda gũkũrĩha. Na tũrĩ na andũ aingĩ by the way ona matongete atĩ mekĩte atĩa magatonga mũndũ akagĩa mbia na agakoragwo arĩ ona mbia na ũgakorwo akaunti ciake ciĩna mbeca. No ũngĩrora gatagatĩ ka ũtonga ũcio rĩ kũrĩa mĩcara ĩkayagĩra Ngai kũrĩa mbeca ikayagĩra Ngai ikoria atĩrĩ tũikaraga atĩa na mũndũ na niĩ ndarĩ wa mũndũ wĩtagwo Joakimu tikaraga atĩa mũhuko wa mũndũ na niĩ ndarĩ wa mũndũ wĩtagwo Susana. Nĩwanyita. God is very specific na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũrikanagĩra na andũ tondũ andũ aingĩ especially a maraka nĩ ũkoraga mũthenya wa Saturday nĩ mahoragia thimũ. Mũndũ akarega kuoya thimũ kana akameoria. Exactly. Na andũ acio ndĩrenda kũmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ waya kuma thĩ ĩno
na wauma thino ri kiu kiriragira Ngai ri gitiumaga moko-ini ma ciana ciaku gigika kana andu ingi gigika kiumaga na indo ingi nikio wonaga indo ici itina rathimo tondu kwina andu tunyite andu matunyitwo magatunywo ni marigitari ugatunywo ni mapasta memerekia ta ithue andu maturite airetu awira magatunywo. Let me tell you, andu matura matunyana na mundu akona undu ucio tari muthu muno tondu mundu ndagwitagia agwitiria kinoga agitigana nawe akiuga agikenda ni akandiha reke ngwire andu acio matigagira Jehova andu acio mekaga atia matigagira Mwathani no ngithoma thiini wa ibuku ritagwo Deuteronomy ri ndora kana ngona ni Deuteronomy cigana ri I think it is Deuteronomy 24 around there. He kaundu Ngai ugite muno akatha ngwiraga utiri undu mugeni thiini wa thi no ndukanatinde ukihenio ndukanatinde ukihenio ona ungetha wega thiini wa kirikaniro giki ri ugukiona nginya Samantha okirikaniro-ini na ni hiko ithe turamumenyia yako inyu nere muramumenya ndaiga ibuku ririku Deuteronomy ritho thana gikoyo ni gucokarithia mara aganirio riu andu ria ritie by the rikaga atiriri exactly where it's 14 from 14 yugaga atiriri athikiriria uthikiririe ciugo ici tondu we ha middle class ni nyumuretha indo na ni nyumura engage andu ona wi guku no kamenya no ko wina mundu rakurutira wira handu ugwetereire muthenya wa Saturday kana ugwetereire hwaini kuringana na kiriko niguo uyu ria murikanire no ko ni agwetereire anakugoja ati ni kuthi ndimutwarire handu atinda akiruta wira ni kuthi ndimutwarire mucara wake athikiririe ciugo iria Ngai erire Musa tondu ni Ngai riu uraria na arariria Musa na ni ndirakwariria we mutunyani uyu we wetereire Saturday ugatunya andu ukahoria thimu kana mundu ugwetereire hwaina ndukumunenkera na ti kwaga waga aca ti kwaga waga no riko no pride by the way ati no kwenda undu ucio magutambure get the point Mwathani arauga atiriri thiini wa Deuteronomy 24:14 araiga ndukanahinyiririe ndungata ya mucara iria thini na igakiara ona ingikorwo ni imwe ya ariu a ithe wanyu tondu andu matunyite ma brothers ugatunya your sister andu matura matunyanaga especially andu a nyumba imwe mwana wa cousin yakwa gokaga kurutira wira gwaku mucii no kamwira ni uri muheaga kindu ni tondu riri ati gya kumuteithagia tondu rathie na hau kiria ni rathie handu hetagwo college na gitiguo ambioke arute thiko cigana ona mundu ucio gacoka atuika ati no amutunya Ngai araiga atiriri ona korwo ni ariu a ithe wanyu that's blood connection wanyita kana andu akongi aria maturaga thiini wa ihingo cia itura rianyu o ku bururi waku no riri ndukamihe mucara wayo o muthenya uria ikuruta wira wayo na ndukanathuithie riua uikarite naguo do not let even the sun set tarihite mundu uria exactly wina mbia ciene wina mucara wene mundu kurutire wira nigukorwo ni thini na ngoro yayo ikaraga icuthiriirie nigetha ndikae gukaira Jehova naguo ndu ucio wonwo uri wihia hari we no urona uri wihia ni Ngai exactly oko ni mukuiguithaniirie na mundu wamwira ngukuriha ciringi 500 mabio ni ndaguthaitha munengere nigetha ndagakaire Ngai tondu akaira Ngai undu ucio ni gugutua mwihia undu ucio automatically makes you a sinner reke tutige na andu aya utindaga magitutuma guku irang'ania andihe mbeca ciakwa ndamurutire wira agicoka akirega nacio mutungateri fulani andihe mbeca ciakwa ndamurutire wira muthenya muna aregire nacio ira muthuri mona watu achane na hii mambo rinyite ciugo ici cie thiini wa Deuteronomy 24:14 reke icio igutongoria gwakinya hindi ora engage mundu ati wona mundu atonya gwaku mucii na ni wira arakurutira ati ko mwina giathi kingi mwagia nakio undu ungi ati ngakuriha kana ici ngekona nigetha ciirihe kana turaringithania na kina ati angikorwo ni undu wa muthemba ta ucio ri Biblia irauga ati na maandiko marauga atiriri rikania na mundu ucio hwaini ndukareke riua rithwe exactly nigetha mundu ucio ri ndakana kaire Jehova na kaira Jehova undu ucio gutue mwihia ni ndariria andu aria othe maikarite na mbia ciene nitui nikuria atumia mena mbeca cia airitu a wira nitui kwina athuri mena mbeca cia anake maregire kumariha kwina anake angi mena mbeca cia anake o angi kwina anake mena mbeca cia atumia kwina atumia mena mbeca cia anake hiyo mambo yote tunajua lakini sauti ya leo kuma mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi irauga atiriri ati we aiko ni we engagete mundu na muiguithanirie ni ukumuriha hwaini
mundu ucio ni muthini uguo niguo Ngai arauga ati mundu ucio ni mukiaru mundu ucio ni muthini na no konda ri kindu kingi arorereirie iguru ahe ciana ciake ona kana hingithia bata uria ungi enaguo tiga kiu arutira wira na thakame yake na kiu arutira wira na meciria make kiu nikio atanyite twariki uhoro ucio ninge mundu na ikare uria kwenda twaishi wenye nataka life ni yako Wadi kurana ora bukera na Ngai waku na ku wende kumatunya matunya endelea wadi kurana na Ngai waku na mukerana ona gutiri ati ugathie kwirana mambo ni hapa kwira malipo hapa duniani hapa ona mutheri igite mwenda tezi na omo marejoni gamani wewe wakirira mwena uyu nake Ngai agakirira mwena uyu mugacamaniria hau yagai kwirana githe ndwakiona now you see yes watu nyete ngani ciriki magana mara twatindite gwaku muthenya mugima ciaku ciathie 300,000 ciathie 300,000 imepotea hivyo nakwambia twina mbia kana no mucenene kwa twina cio pesa twina cio na Ngai kana ngikuragia uguo nigetha ri at least thutha twakiariria andu aya itu ri twakimera ningi no hakiri na kamwene ni haria thutha wa tano twina mbeca exactly ciringi 300,000 twina cio na tunenda kunengereria andu